Agema mutumia wake tagwo Regina Wairimu Macharia kuma kuria Ngong na twana twao Mary sana blessings Kimani Peter ngedi ciaku ni ciakinya salamike sana ko no kwina andu aingi muno ta mundu gwitwa Alex wa Jamii yes araiga karibuni sana na akauga nikikira mutarona kamwana muthi outfit na thuti ya ino ni ku importwo muthoni ino ni riku ino ni kauda kana iriku mso ino etagwo atia ino ni ku importwo tondu ni na kiko so ndikumuigirira very nice ona ndikumuigirira akire kuria turia kiuria ena thuti thuti enayo na riu ino ni kauda kana seno tikauda ni designer ino yatumitwo ni riri ni mu madamu witagwo utumwitaga madamu ngai mwathani reke arigana athomithagia kundu gwitagwo Zuri twathomithagia nake madamu ucio Madam Kate yes no arutuma hare guthika no wa no te ko designera teyo tijoru no riu yako yongererwo tumihuko haha uguo na yakundegekirwo mubira ndu ino ni ya mubira ino yakwa ni ya mubira ungigambia twa aha njohero uyu no gigita mugucoki mubira no ucio mugucoki mubira no maundu mathia magicenjagia ezire kwanyu no kuria kindu giothe mugitaga mubira wa guthaka mubira nginya maithikiri kwa mahitaga mubira no magithie ni konyo wa thoko ya Kayole twaitheka sana kanjira mitambo-ini muno Lydia Mwangi kuma kuria Thika kanjira ndimugeithie muno mwaniki wa Danio nake kanjira akomitamboni sana na mwageithio ni riri Mr. Ranji akoragwo hare handu hegwitwo Gathaga village Kiambaa sub county Gathaga ndakwira ni ugithie guo umite Rwaka ugithie Banana stage itagwo Kiambea ingirire hau wambate ukugerera Rwaka umite Rwaka ugithie Banana ri uguthie handu hetagwo Kiambea ingirire hau ni ukugwerera njira ria ya Kaskada kana one riu nona wahetuka tu hau na migwe gacira kau njo waki ikoragwo kwiri ona kuu kana ni mundu wa Ngai no ngwereire na makanitha na no gwo ndacoka ndaciria riu reke Wangari riu no ngikwerethera riri tondu muthi turathi gukiina Wangari muthi turathi kuina handu hetagwo Joak Lodge na Joak Lodge ikoragwo mwena wa Ndenderu inde igwa ona the right person to ask I was sorry ithu na muthoni ungituria ri riu no mutweretheire miena iyo no ngijuria ACK yakira ha BBA yakira riu ithu tena muthoni riu kuu tukwerethera IPCA yakiranga riu kuu uri mundu gwitwo Mr. Ranji akoragwo hau Gathaga na katwira tumugeithirie airitu ake Joyce Wanjiru Raji Germany Berlin na mundu gwitwo Wauko akigeithike muno ngeithine nyingi ma ago Joseph Ranji Kang'ara aya kuma rugate guku ri he mundu uranjira ati we kamona acho kuongea sana tunakataka muziki acoka kanjira na ungeithie kakirigwo riu ri ndikugeithia ati ndako ndikwaria riu ngithe tiongere kenjaria ngugeithie wega nikumugeithiria are climax he mundu etagwo Gerard Kimani arauga Kim's refrigeration ageithike sana kuma mwena wa Githurai neke muthoni atheka refrigeration tiga nayo niwe uwi niki mwalimu wa Wangari we mwalimu wa Wangari haya mundu gwitwo John Thuopol Githurai kwa Marori CEO tuko tuned sana hai tu mukefe wa Wairimu ni amo wa Nyafiro show ni moto kama pasi ya makaa niguo arauga mundu gwitwo gicoke wa kuma Marafa arauga Malaba tuko tuned in sana I'm Pauline from Murang'a Maragwa. I would like to congratulate you sana. Asante sana. Ushirauga rwimbo rwisete. Na mwageithie na mundu gwitwo Honorable Sarafina Kinyanji kuma kuria Darugo Ward Karato kajira Darugo no kameme ni aige mundu gwitwo Ndung'u wa Nyambura original ona mundu gwitwo Paul wa Jeni ri akotunes na ndingiriga no ne ngeithi cia mundu gwitwo CEO Bountiful etaga Bountiful hari uguo ejaga riri Bountiful Safaris titi acio uyu etagwo Bountiful Beauty Spa akoragwo hari uguo Thika etagwo Karo rwajira salimia kina Paul sana na show iko top niko tuned kameme Jora Mwangi Koba niko tuned geithiria Mr. Mwangi Deputy Principal Ruthagate High School yes muthoni kuria live
kama jithia twikuo no agithe ni mundu gwitwo Kimani wa Wathekari kuria mwena wa Ongatarungari na ni wagithe ni mundu gwitwo Gitaka ri matumaga bagi cicikagirwo thuti wona wahurirwo thuti ri riu bagi iria iharukagio thuti ni ndikage giko kana ndigakunjane makoragwo haha uguo Ngara arutanire na ithu kuma Njanjo na Ranjira rio mitambo-ini na ndona mundu gwitwo Shiro wa Kubwa Sija na kari mitambo-ini na andu aria angi othe megukumwena wa live ni ingi muno yes nguro athika akajira thika guothe no kameme na akajira ndimugithirie Njenga wa Kenya Power Grace wa Naivasha hamwe na Jogo wa Matara Sako weka gwaku Matara geithania Levi Msanii arauga salimia bro na Kimaru Buchari wasalimike sana na Dani wa kwa haraka Bazenga Mtakatifu na arauga loud and clear from Mokoyo Market geithiria kamwana muno mundu ogwetwo Esther Karaja wa Ruiru gwa Kairo na Kinedamo na arakiuga kire thiini anasema mimi napenda kamwana sana. Thank you so much. Penda kamwana. Norikana gutengera hare ha *710# *710# box ni ithathatu cagura kamwe niko kena munyaka waku kana kamwe niko kena mbia ciaku na by the way tuthanduku tu he mundu urinukia ciringi 300 300 taru mundu gwitwo James Mwangi namba yaku yambirira 0705 wacagura box number 4 na ngamenyithio we no ihotanira ciringi 90 James Mwangi namba yaku yambirira 0705 box number 4 90 oguo na no guthi hare *710# okoro gicagura gathanduku karia ukwenda hihi munyaka waku wi hau ukono gwa kameme kayu ka muingi Supplements ta Animatic Calcium na Animatic Super Dama iria ikoragwo na uigananu mwega wa cumbĩ wa calcium, phosphorus na minerals ingĩ nyingĩ gũtigĩrĩra ng'ombe yaku ĩrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kũmenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. It's your time to ponyoka na V8 Probox Boda Boda Nazimo. Promotion ureheirwo ni ponyoka.com. Kobid V8 ne 1000, Probox ne 100, Boda Boda ne 50 bob, Zibo ne 20 shillings. Kobid adikane etori yaku otobe kore 23500. Ohoro makeria ikarabe taboini ya Kameme kayo ka muingi tokegagara. Njĩra njega ya gũkinyũkia ikinyo ũtũũro-inĩ nĩ kũigithia na bengi ya NCBA. NCBA nĩ ĩkoragwo na motungata maingĩ ma gũgũteithia mũtũũrĩre-inĩ. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Gũkena nĩ arĩa maiguanagĩra tha, nĩ amu onao nĩ makaiguĩrwo tha. Kameme kayo ka mũingĩ tũragwĩtire no ũratũitĩka. Thengio we ũtũhete ũteithio nĩ ũndũ wa andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũtino wa mũiyũro maĩ mahiũ. Na rĩu mũthenya wa kerĩ mweri 14 Kameme kayo ka mũingĩ nĩ tũkamba hema citũ maĩ mahiũ. Ũka tũnyitanĩre na andũ a gĩcigo gĩkĩ gũtambũrũkia guoko gwa tha. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre na ithuĩ tũkĩarahũka tũgĩcanjamũka ona tũkĩgagara ĩmwe kwa ĩmwe kuma PBB Prayer Center kwa Wangũnjiri barabara-inĩ ya maĩ mahiũ gũthiĩ Naikuru. Na no ũthiĩ na mbere na gũtũhe ũteithio waku wa irio nyũmũ ta mĩtu na mũcere. Chunga maisha dereva na Petals. Excuse me, we passenger. Ni wewe na itemi ya kuhonokia muoyo waku na wa passenger aria angĩ mũkuĩtwo nao. Aria, speak. I mean, speak. Dereva atengeria gari. Speak. Dereva a overtake yoru. Speak. Dereva a overload. Speak. Ni haki yako. Tumererio no areherwo ni Petals Driving School. Tucherere Nairobi Capital House, kurigania na Ambassador Stage, Kasarani, Kiambu, Ruiru, Thika, Naikuru, Mwea, Nanyukie, Nyahururu, Naivasha na koge koige. Thimo ne 0705050504. Website ne www.petansdrivingschool.co.ke.
hihi nĩ ũrenda kũgũra ngari njega ĩtarĩ na ũhũthĩri mũnene wa maguta? MediaMax Network Limited nĩ ĩrakũhe mweke wa kũgũra ngari ya Toyota Corolla Cross 2020. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Oh yes, mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Welcome back. Mũndũ ũmwe mwana wa Jeni. Kama uko seti. Thank you, very important. Iko. Andũ arĩa matũrakia maiko tene nĩo matũgucĩrĩirie tũgĩũka kuo. Baba na maitũ matũire marĩraga makĩũria mwana ũyũ witũ akauma tekuo kanana. Andũ arĩa matũrakia maiko tene nĩo matũgucĩrĩirie tũgĩũka kuo. Baba na maitũ matũire marĩraga makĩũria mwana ũyũ witũ akauma tekuo kanana. Maitũ ngagĩrwo nĩ andũ aitũ na makonia kenda mamateni nĩguo ndainũka ndikaya kwĩrira kena na thayũ na njohi rĩrĩa thayũ mĩrĩ. Maiko ngagĩrwo nĩ andũ aitũ na makonia kenda mamateni nĩguo ndainũka ndikaya kwĩrira kenda na njohi na thayũ rĩrĩa thayũ mĩrĩ. Ũkainũka ũrĩa okĩra maiko tene na ndataĩrio mũtu na mũng'arĩkia tondũ ataĩrio ndamenya gũgĩtuka mĩrĩ. Ũkainũka ũrĩa okĩra maiko tene atataĩrio mũtu na mũng'arĩkia tondũ ataĩrio ndamenya gũgĩtuka mĩrĩ. Maiko gũgĩakwa ndarĩ kuo na ndirĩ ndĩ ngainũka mũciĩ ngĩgũtaĩrio mũtu na mũng'arĩkia nĩkĩo ngaiyĩrwo nĩ andũ aitũ ndĩgĩa thayũ kanana. Maiko gũgĩakwa ndarĩ kuo na ndirĩ ndĩ ngainũka mũciĩ ngĩgũtaĩrio mũtu na mũng'arĩkia nĩkĩo ngaiyĩrwo gĩa thayũ kanana. Harĩa wathiĩ kunda kamũtu, harĩa wathiĩ kunda mũng'arĩkia, harĩa wathiĩ ũkaũrwo kici mwana witũ ũrĩa ũkauma tekuo kanana. Harĩa wathiĩ kunda kamũtu, harĩa wathiĩ kunda mũng'arĩkia, harĩa wathiĩ ũkaũrwo kici mwana witũ ũrĩa ũkauma tekuo kanana. Harĩa wathiĩ kunda kamũtu, harĩa wathiĩ kunda mũng'arĩkia, harĩa wathiĩ ũkaũrwo kici mwana witũ ũrĩa ũkauma tekuo kanana.
kwenda unyumbũrĩre atĩ niĩ ndo nyene andũ andũra ngoro magĩrĩra otakagui na ngoro-inĩ yaku ũkorwo nyandĩkĩtwo na coka ona kaba unyumbũrĩre njoki kwenda unyumbũrĩre atĩ niĩ ndo nyene andũ andũra ngoro magĩrĩra otakagui na ngoro-inĩ yaku ũkorwo nyandĩkĩtwo na coka ona kaba unyumbũrĩre. Na njoki wakwa wendaga tũre ndeto ciothe tũrĩthiaga naci tũkĩrĩaga maica thutha-inĩ no wendaga ithako na no ũĩ maciaro kaĩ tũgũtũra twĩtinĩja tena njoki wakwa thutha nĩ mũgiano ige na ũndare mahinda na nĩ ngũtere maku tũgũbeta tũikare thĩ tandũ mwagũtũcira tũmenyaga tirio kana karĩkĩrĩro tene njoki wakwa thutha nĩ mũgiano gũtirĩ wĩriraga ndari agĩthiĩ tagĩcoka tũgũbatara tũikare thĩ tandũ magũtũcira tũmenyaga tirio kana karĩkĩrĩro. Njoki kwenda unyumbũrĩre atĩ niĩ ndo nyene andũ andũra ngoro magĩrĩra otakagui na ngoro-inĩ yaku ũkorwo nyandĩkĩtwo na coka ona kaba unyumbũrĩre tene njoki wakwa thutha nĩ mũgiano gũtirĩ wĩriraga ndari agĩthiĩ tagĩcoka ingĩra ngũtere maina na nĩ ngũtere maku tene thutha mũgiano. Tene thutha nĩ mũgiano tene thutha nĩ mũgiano na ndũngĩtũra njoki wĩ kairĩtu na ndũngĩtũra njoki wĩ kairĩtu na niĩ ndiĩtũra ũi wĩ mwanake na niĩ ndiĩtũra ũi wĩ mwanake njoki wakwa. Nĩrĩre andũ othe mamenye wĩ mũndũrũme njamba kĩndũanie kwenja ngoro ĩno ĩgagwĩtĩkĩra na ti kwĩganĩra no na kwĩrutĩra utia mwana ũrĩa ĩno ĩwomotho utia ũrĩkĩrethi ngurumo-inĩ nduru itharume rĩngĩ hatirĩ thiri kamwana ndĩethirĩ nĩ kwendera iako nĩanjĩraga tũrĩ babata ndatuĩria ngĩona wega ndaĩngĩcire ndanerĩrwo maũndũ maingĩ ma wendo korega mbaca ndioĩ iteharĩirie utia mwana ũrĩa ĩno ĩwomotho utia ũrĩkĩrethi ngurumo-inĩ nduru ithariume rĩngĩ hatirĩ thiri kamwana ndĩethirĩ nĩ kwendera.
babata tatueria wega ngiona ndaingicire ndanekirwo maundu maingi mawendo korega bacanio iteharirie utia mwana orio inoyo omotho utia orikiere ngurumo-ini nduru ithariume ringi atire thiri ewanjeninde thiri ni kwendera ndethire. Asante sana mitambo-ini ya Kameme Kayuka mwingi uciagetwo kamwana wa Jeni na ngakumenyithia ni ihinda ria guthondeka mbeca na cheza sita thaka cheza sita wihotanire mbeca hau direct mpesa-ini yaku hatari gweterera draw rathaka na kuma ciringi 20 ukihotanira nginya maita ngiri 5 ma mbeca ciaku uguo ni kuga ni kuma ngiri 100 nginya milioni 5 namba ciaku ithathatu cia munyaka ni iriku thie hari ucaguranya namba ciaku ithathatu cia munyaka na ruririkane kwina njira njeru ya guthaka cheza sita na ihenya utekurengwo ona kikuhitukira SMS number 24224 oya thimu yaku igira hari ha 24224 kana thi hari ha gutuma SMS andika 24224 na ririkana ndurarengwo airtime ukorwo uthakite cheza sita na kwira ne uguthi hari ha 24224 uigirira namba ciaku ithathatu cia munyaka uthake na kuma ciringi 20 ukorwo uthakite cheza sita. Thegio muno mundu gwitwo Jerry wa Gathuri kanjira wi mitambo-ini muno asante sana ona nyo muratwirorera kuria live thini wa Facebook asante sana. Ando wendo yo waku thimagira tanda na wariria wenda otiriria nie ndenda ona korwo no miti no wangiririe nduci na wariria wenda otiriria nie ndenda ona korwo no miti no wangiririe nduci uria nyendete na nyendete uria wendete endete ongi ithabu ria wendo ndikagwatio ona nja yorio kwendete ithabu ria wendo ndikagwatio ona wewe kwendete endete kamwana njira igiri unyende na nie ngwende no ti mwerithanio gutire ngomoyo okorwo ndunyendete njira ndithire makwa okorwo ndikwendete ngure wihe mihango okorwo ndunyendete njira ndithire okorwo ndikwendete ngure wihe mihango uria nyendete ndanyendete uria wendete endete ongi ithabu ria wendo ndikagwatio ona nja yorio kwendete ithabu ria wendo ndikagwatio ona nja yorio kwendete nĩ ũrimũ mũru wendagota kwendete ũkaga toro nĩ ũndũ wa mũndũ wendete ũngĩ igacama tĩriũ kaĩnja nĩ ũndũ wake na hĩndĩ ĩyo we ararĩa ikeno no rĩendete igacama tĩriũ kaĩnja nĩ ũndũ wake na hĩndĩ ĩyo we ararĩa ikeno no rĩendete ũrĩa nyendete ĩnda nyendete uria wendete Wangari indakwendete
Noria wendete endete kamwana ithabu ria wendo ndikagwatio onaja noria kwendete ithabu ria wendo ndikagwatio konaja mauru noria kwendete kwaja urenda kamwana niĩ ndĩrenda Kioko. Kioko ndarĩ na wĩra wako nake Kioko ndaranyenda. Nikana guthii harĩa star 710 cagũra ka box kamwe. Ndikagwatio konaja noria kwendete. Asante mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ agetoka mwana wa Jeni. Naririkana kũguthũka harĩa ha star 710 star 710 gũrire to box nĩ tũtandatũ. No mũthĩ box 4 ndiramenya nĩ atĩa, ndĩrona tarĩ yo ĩna mũnyaka mũno. Box number 4 andũ maigana ũna ndĩrona nĩ maraikĩrio kanyamũ ho. No kũringana na mũnyaka waku wecagũra box nĩ 1 nginya 6. Tarũ mũndũ gwĩtwo Eunice Wanjiru namba yaku ya birina 0726 karigia na 412 wacagũra box number 4 na box number 4 thĩinĩ wakora 55,000 55k. Congratulations mũndũ gwĩtwo Eunice Wanjiru nĩ ũndũ wa gũthiĩ harĩa ha star 710 ũgacagũra gathandũkũ kamwe na no ciringi 50 peke yake. Thengi mũno mũndũ gwĩtwo John Magi kanjĩra mĩtambo-inĩ mũno. Mũndũ gwĩtwo Dennis wa Kamoyo tune sana asante ukanjĩra rwĩmbo rwagĩrĩte kwagĩra. Mũndũ gwĩtwo Njenga wa Kĩgoco wa BDA ya Kangemi onawe nĩ ndakuona. Mũndũ gwĩtwo Gacerũ wa A+ Motors kanjĩra tuko chonjo kabisa asante. Na arĩa othe mũragĩtwandĩkĩra kũrĩa gwa 20014. Thengiũ mũno naririkana thutha wa kahinda gatarĩ coho tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na ataaramu kuma kũrĩa mwena wa Safaricom nĩgetha matũmenyithie ndeto makĩria kuma gwa Safaricom. Ũrĩa nyendete ina nyendete ũrĩa wendete endete ũngĩ ithabu ria wendo ndikagwatio onaja ũrĩa kwendete ithabu ria wendo ndikagwatio onaja ũrĩa kwendete. Nĩ wanginyire mahĩndia tondũ na ndikorangĩre mũkũrĩa ngĩgwĩciria na mũthenya mahĩndia ndiũĩ ingĩka atĩa. Wendo waku ngona ta wĩna kĩriga, wendo ũyũ waku ngona ta wĩna kĩriga. Wendo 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 ũyũ waku ngona ta wĩna kĩriga. Wendo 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 ũyũ waku ngona ta wĩna kĩriga. Gwĩciragia ngaigua mwĩrĩ gunyĩrĩrĩ ngaimia kĩgĩmbĩke wendo switi wakwa ingĩkuona ngoro yakwa rũgamaga hinya ndĩgũkwenda mahĩndia. Wendo ũyũ witũ ngona ta wĩna kĩriga, wendo ũyũ waku ngona ta wĩna kĩriga. Wendo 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 ũyũ waku ngona ta wĩna kĩriga. Wendo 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 ũyũ waku ngona ta wĩna kĩriga.
mate ya thingo irorere wionere wendo wisama uyu witu ono ngiona ta etetie ngwenda menya uyu ni kiriga udonyete haria ari sama muno udonyete haria ari sama muno wendo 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 yu waku ngona ta wina kiriga wendo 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 yu waku ngona ta wina kiriga wakihoraga nĩ kwaga gwakĩrĩrio nayo ngari ĩgĩtwaragwo nĩ irũri nĩ irũri nawe nĩwe mwakĩrĩria wa wendo ũyũ tũmaĩndia wendo ũyũ witũ ngona ta wĩna kĩriga wendo ũyũ waku ngona ta wĩna kĩriga wendo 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 ũyũ waku ngona ta wĩna kĩriga wendo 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 yu waku ngona ta wina kiriga wendo kiriga riu sasa tagoka mwana wa Jenny andu adenderwo muthi turoka kuu handu hetagwo Chowak Lodge tupatane we ale kwa Limuru Road Danezi wa Musendo anyue kameme choma na Musendo wanyu ni ageire kanyamu Musendo ni aumukire ena toido Nairobi ni okire Nairobi Ebola nego akameme ngatho cia mwanya muno ni undu wa gututhikiriria asante sana na ngakuririkania guthaka cheza sita ni undu muhuthu muno cheza sita urabatara guthi hari ha kwandika SMS wandike namba ciaku ithathatu cia munyaka gatagati kemwe nginya ithathatu utume kuri 24224 na ririkana ndurarengwo airtime na uririkane gwikira pin yaku okorwo uthakite cheza sita na ririkana hana wihotanire mbeca hau direct mpesa-ini yaku hatari gweterera draw urathakana kuma ciringi 20 ukihotanira nginya maita 5,000 ma mbeca ciaku uguo ni kuga ni kuma 1,100 nginya milioni 5 namba ciaku ithathatu cia munyaka ciahana na hagakorwo mbeca-ini o ringi ni hari ha gutuma SMS kuri 24224 wikira namba ciaku ithathatu cia munyaka wikira pin yaku okorwo thakite cheza sita na urathakana kuma na kuma ciringi 20 ukihotanira nginya maita 5,000 makiria waigirira ngĩendagiragia gũke ng'enda thĩ ndĩagaga mũtegi matharaũ marĩa ũnjĩkaga ndũrĩmenyeta we wiki thĩ ĩno ngiragĩrĩria na ngatua ti ũndũ tondũ baby wakwa no ngwendete no hĩndĩ ĩrĩa nganogio nĩwe ũkanjethaga na gĩcing'ĩ ma rĩrĩa nganogio nĩwe ũkanjethaga na gĩcing'ĩ niĩ ndĩte ihũngũ ndĩharĩirie gũtonya mũgũnda ona ndakinya we ũnjĩraga nĩ ndĩkũ ng'ombe cienia ngame ngiragĩrĩria na ndatua ti ũndũ tondũ baby wakwa no ngwendete no hĩndĩ ĩrĩa nganogio nĩwe ũkanjethaga na ma rĩrĩa nganogio nĩwe ũkanjethaga na gĩcinga
ihungu ihariire gutonya mugunda ona nakuhutia unjiraga ini ndi ku ng'ombe cia niangambe iragĩrĩria na ngatua ti ũndũ tondũ bebi wakwa no kwendete no hĩndĩ ĩrĩa kanogio nĩwe ũkanjethaga na gĩci ma rĩrĩa kanogio nĩwe ũkanjethaga na gĩci ngĩandagiragia gũkĩe na ngenda thĩ ndĩagaga mũtegi matharaũ marĩa ũnjĩkaga ndũrĩmenya tawe wiki thĩ ĩno iragĩrĩria na ngatua ti ũndũ tondũ bebi wakwa no kwendete no hĩndĩ ĩrĩa kanogio nĩwe ũkanjethaga na gĩci ma rĩrĩa kanogio nĩwe ũkanjethaga na gĩcinga andũ nyone Asante sana mitambo-ini ya Kameme Kayuka mwingi ucio tagwo kamwana wa Jane na ndakumenyithia utengere kuria gwacheza sita guthondeka mbeca ni uhuthu na no wihotanire mbeca hau direct M-Pesa-ini yaku hatari gweterera draw na urathakana kuma ciringi 20 ukihotanira nginya maita 5,000 ma mbeca ciaku namba ciaku ithathatu cia munyaka ni iriku guthuka hari ha kwandika SMS wandike namba ciaku ithathatu cia munyaka kuma 1 nginya ithathatu utume kuri 24224 na ririkana gwikira pin yaku ukorwo uthakite cheza sita na igukumenyithitie ati nitugukorwo na mutaaramu kuma kuria gwa Safaricom mudogo to Elizabeth Kinyanjui nigetha atumenyithie maundu maiganona kuma kuria gwa Safaricom. Karibu sana Elizabeth kuma kuria gwa Safaricom. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Elizabeth nyumĩte mũciĩ wa Safaricom Limited nĩ ithuĩ tũramũteithia kũhũra thimũ M-Pesa gũtũma mbeca ona ku browse nĩgetha tu maica manyu matuĩke me free na mũkorwo mũgĩkena mũkĩhũthĩra services cia Safaricom. Rĩu ndĩ haha nĩ ũndũ wa kwarĩrĩria ũhoro wa maũndũ mega tũrehete gũkũ na rĩu ũmũthĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wa M-Pesa statements kaingĩ nĩ mũrendwo mũtware statement bengi-inĩ mũkĩcaria visa macukuru-inĩ rĩu kaingĩ andũ mokaga Safaricom nduka cia Safaricom kuna na kuna bũrũri ũyũ nigetha mahote kũheo statements icio cikoragwo ci stamped no ũmũthĩ twĩna ũhoro mwega mũno tukiuga to nginya mũthiĩ matuka-inĩ maitũ o harĩa mũrĩ no wĩingĩre thimũ-inĩ yaku nigetha ũhote kũheo statement ĩyo no mĩtware o harĩa ũkũmĩtwara angĩkorwo nĩ visa ũroya angĩkorwo nĩ bengi ũrathiĩ macukuru-inĩ rĩu gũkorwo wĩ ũndũ wa mwega mũno o harĩa wĩikarĩte mũciĩ ũyũ no kuoya thimũ yaku ũthiĩ *334 rĩmuonie ũrĩa mũkuona statement yanyu ũgũthiĩ namba 7 my account tũcoke tũthiĩ namba 3 namba 3 M-Pesa statement tũcoke tũcagũre namba 1 request statement uhinye namba 1 full statement tuthiĩtie hau rĩu ũkũrio nĩ kahinda karĩ ũrenda statement ya kahinda karĩko hihi nĩ mwaka ũmwe 6 months 2 years 30 days cagũra onokorwo nĩ 2 years cagũra o hau tũrio hau ũcoke wĩkĩre email ĩrĩa ũrenda ũtũmĩrwo statement ĩyo email yaku ya Gmail ya Yahoo o harĩa email yaku ĩrĩ cagũra email yaku nĩũgũcoka ũrio confirm rĩa kerĩ ĩkĩra email ĩyo ucoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku alafu ucoke submit nĩũgũtũmĩrwo 6 digit code nĩ Safaricom ucoke rĩu watũmĩrwo rĩu hau yũkaga immediately ũthiĩ email yaku ũhingũre email yaku ũhũthĩre yo 6 digit code na M-Pesa statement yaku nĩyoka stamped digital stamped nĩyo statement yaku kaũndũ kahũthũ mũno rĩu no ũthiĩ ũka-print angĩkorwo nĩ cyber angĩkorwo wĩna printer o harĩa ũthiĩ ũkamĩ-print na ũkũmĩtwara harĩa ũgĩtĩtio ririkana nĩ *334# thimũ-inĩ yaku *334# o ũguo tũthiĩte tũcoka tũuga number 7 my account number 3 M-Pesa statement alafu number 1 request statement ucoke rĩngĩ ũhihinye number 1 full statement
usagure kahinda karia urenda 6 months or 2 year statement, usoke wikire email yaku, na usoke o confirm email yaku, wikire pin yaku ya M-Pesa, alafu ni ugutumirwo 6 digit code. Usoke uhigure email yaku na ni ugukora stamped digital M-Pesa statement. Egihuthika anywhere within the country. Mundu rimwe ni enda ku reset pin kana ukariganirwo ni pin yaku ya M-Pesa. Na me maundu ni maingi uhota kuriganirwo ni pin. O uguo tuthiete *334#. *334#. Ona no wike *100#. Bado icio no options kana *234#. No reke tuhuthire *334#. Yo ni andu aingi mamiui. Riu uhingurite *334#, uhingure namba 7 my account. Haya ugithie namba 2 M-Pesa pin manager. M-Pesa pin manager. Namba 2 M-Pesa pin manager. Usoke uhihinye namba 3, namba 3. Set security questions. Yo kurio 3 questions, ukurio ciuria 3. Usoke ucicokie. Icio nicio ureririkanaga hindi ciothe. Ni ukuria ciuria ta himamu anyu etagwo atia, wathomire cukuru iriku, kanyau kanyu getagwo atia. Ukurio tuciuria hau na ni ugucokia. Ucoke o uguo thiete wikire pin. Wikire ID yaku kana passport number. ID yaku kana passport number. Ucoke riu uset the questions. Icio questions worio ucicokie na riu wekira pin ni uguo ni wa reset pin yaku. Tucokere o ringi *334#, *334#, hihinya namba 7 my account. Tucoke tuthie namba 2, namba 2 M-Pesa pin manager. Tucoke namba 3 set security questions, 3 questions. Alafu ucokere wikire namba ya gibande kana passport number yaku. Ucoke riu ucoke ciuria icio 3 worio na ni ukuhota gwika atia ku reset pin. Riu ungienda ku unlock pin, where ma block pin ukwenda ku unblock o *334#. *334# namba 7 my account. Uguo tuthiete namba 2 M-Pesa pin manager, M-Pesa pin manager. Afu uge namba 1 forgot pin. Waiga forgot pin, ucoke uthie uguo nambe ucokie ciuria iria woritio iria 3 na ni ukucoka uheo pin yaku. Uguo ni maundu handu ha guka nduka ya Safaricom. It is as simple as *334#. Muhetwo uhoti thimu-ini cianyu o haria muikarite. Turenda kuruteithia andu aitu makorwo na very simple digital life. Ici nicio tureta simple digital skills. Handu ha gutinda ukioya fare uhaice matatu uthie nduka-ini ri, o hau uri mugunda-ini mucii kana riko-ini ri, ni to wikare the wike maundu macio nigetha we make things simple. Wira witu ni gwika maundu matuike very simple for you. Services itu tundu tunini ukahota guciika ci very simple. Riu ngithie statement ini ugithie bengi ri, ni urenda guoera mwana school fees kana karoni. Riu ri ni kaundu kanini ucarie ka statement utware handu ha gutinda ugiuka nduka-ini na hihi kwanyu ni kuraihu. Koguo wira witu ni simplification of services. Tucoke nigetha tukahota guteithia andu aitu o haria maikarite. Ngirikiriria Safaricom, we are simple, we are very simple. Taru ngirora statement iyo yaku, it's very ginya ina privacy. Niko ici ginya ni turaiga maundu ni turenda kuhuthira act iria act ya hitukirio in 2019. Statements yanyu ukora ina transparency. Taru ukora statement yaku ndikuonia maundu mothe, namba yaku digit 3 cigukorwo cihithitwo ni tondu we are very sensitive to our customers. Turenda maundu mothe matuike simple, at the same time ni mara protect the customer nigetha customer ndakauge ate maundu make ni mara uburwo ni Safaricom. Thank you. Asante. Elizabeth Waithira Kenyanjui nyumite mucie wa Safaricom Nairobi. Thank you muno. Thank you mundu gwitwo Elizabeth Kenyanjui kuma kuria wa Safaricom ni undu wa ndeto njega o hamwe na gutuhigia. Asante sana. Guko no gwa Kameme Kayuka mwingi na nitugucokereria thutha wa kahinda atari kuraya. Weekender.
Sunday no yukite tariki 12 mweri-ini wa gatano Bishop Michael Wanderi ni arakonyita ogani kanitha-ini wa CFF Kiambu Town thiini wa service ya mahoya ma kuneana na kuamura miturire itu family citu na mawira ma moko maitu kuri Ngai aroma 12 muhari we mwe ni undu ucio ariu na arithe witu ndamuthaithe tondu uria Ngai ana muiguira tha mwirute meri yanyu tuike magongona mari muoyo na matheru mangikenia Ngai ariguo utungata uria wagireire na wa kugoshithia Ngai kigoco gigatongorio ni Lucy Ng'ang'a uka ukuwite merutira maku ni thiini wa mahoya Sunday no yukite tariki 12 mweri-ini wa gatano kanitha-ini wa CFF Kiambu Town kungethera poster thutha wa KK Tower inyothe muri anyite ogeni Kameme Weekender o muthenya wa Sunday Kameme kayuka mwige tukuihuragira itari ya muoyo Lucy Wakoje sitarudi kuwa vile itahari ya muoyo andu makahonoka andu magetekia Ngai uyu ogutiri we wa kirathimo we wa mwanya arotura tuine hamwe na tururumie mwihoko itahari ya muoyo kuma thinacara kinya thaa 4 Nibs Technical College wi mwega muthikiriria ni Arani Njenga kuma Nibs Technical College muciari hihi wana korwo githumbuka tondu mwanake waku kana muiretu waku ndahotaga gutua itua uria ekwenda gwika na muturire wake hihi wana korwo mugikararania tondu kothi iri orenda athome ndarenda tugathumbuke ringi Nibs Technical College tuli na anja ya kigiriko giaku department itu ya career guidance niteithagiriria arutwo guthura kothi iria iringaine na kiroto kiao guku Nibs Technical College tuli na kothi ta journalism and media studies, catering and hotel management, food production and service, international travel and tourism, CPA neo certified public accounts kana ATD. June intake nirathie na mbere tusherere campus citu Nairobi campus Agro House Moi Avenue hakuhi na railway station roundabout Thika Road campus Ruiru Kibo ona kana Ogata Rogai campus namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746 Nibs Technical College, developing character, skills and competence. nĩ thaa thita na ndagĩka ithatũ Mathaa ukamenyithio ni Petans Driving School and Computer College utungata wa Petans Driving School uri hakuhi nawe amukira kothi cia driving na computer we uri Naikuru, Nyahururu, Olkalau, Naivasha, Murang'a, Kangare, Kangema, Othaya, Makutano, Maua we andikithie kuhitukira www.petansdrivingschool.co.ke thimo ni 0721328383. Kamwigi ne wogereirwo ugakindirwo hinya maitama na makiria arahoka saichamuka kuigagara homoka otafarira ne nyongere hinya maitama na makiria arahoka na gatonye wa Bugwe Men na muthekie Ngai thinashara ginya thaa 4 arike kenge tuiko tugika urwaigwa we muramba urutete uko saichamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gathemba thaa 4 ginya thaa 8 wagashi mona ne komosa kuigagara na gafanya Dennis na Goni wa Thoita thaa 8 ginya thinashara najima na hamu nasikia mtu kando yangu amesema Ngai muadhani homoka na Man Simon na Kata thinashara ginya thaa 4 utuku
Kameme kayuka muigi. Pulse ya mwago leo ni 4 times stronger. Jetagwo Susan wa Mwangi, Principal wa Petans Technical Training Institute, gialeria we muikari wa Ruiru na Thika, hatiri undu mwega ta kumenya ati bururi ndurenda kumenya uthomete nginya ha ta ukorwo na relevant practical skills cia gutuma wone wira. Andikani marenda solution providers kana mundu wina skills cia guthondeka mbeca. Nakio kihonia ni kothi cia moko iria iringaine na technology cia kiriu nacio nicio ta plumbing, CCTV na solar installation na ingĩ nyingĩ. Tusherere Kiambu Petans Plaza, Thika Kehanya Building, Githurai 45 Wima Building, Ruiru hakuhĩ na stage, Kayole opposite Naivas. Hũra thimũ 0707 490 390. Tuendelee. NCBA is regulated by the Central Bank of Kenya. Asante sana mitambo-ini ya Kameme kayuka mwingine twacokereria na rwimbo no ririkana kuguthuka hari ha star 710 hash tuthanduku ngurira tutandatu boxes ni ithathatu na kamwe niko kena munyaka hota ukorwo we no kwihotana ciringi 300 cirio hau 200 cirio hau cigwetereire uguo no kuguthuka hau star 710 hash ucagure gathanduku kamwe ukorwo we mbeca-ini kamwana wa Jeni. Yes, twende kazi. Ona ndungĩtigĩra baba kana maitũ na ũyũ ũrĩa makũhete gĩtĩo itaimana rwai ndigakũrũmithanie na mũrango we nĩũĩ kũrĩa ndakũrutire ngĩũka gũkũikia no wacokoge koguo narugire nyumite roriguru oi ngĩũka gũgũtangĩra itaimana rwai ndigakũrũmithanie na mũrango itaimana rwai ndigakũrũmithanie na mũrango yumite roriguru ngĩũka gũgũtangĩra gĩgagacoka kũrĩa arũme gwakwa ũi kamahakagĩre matumĩthiagĩ gĩtaimana rwai ndigakũrũmithanie na mũrango gĩtaimana rwai ndigakũrũmithanie na mũrango
tu ethecete nyakwa njatari gwake ina ndaingĩra kanjũria nĩ atĩa mboi oi na mũkĩmumunyana no ndĩrona itaimana gwai bigakũrũmithanie na mũrango itaimana gwai bigakũrũmithanie na mũrango anyutare rukove uyu unyita muiru akahura kisi namukimumunyana no ndirona taimai mugijui ndungikareiro kinju itaimana rwai bigakũrũmithanie na mũrango itaimana rwai bigakũrũmithanie na mũrango Mundurume gukorerera mundurume thecete tari gwake ina ndaingĩra kanjũria nĩ atĩa mboi oi na mũkĩmumunyana no ndĩrona itaimana rwai ndigakũrũmithanie na mũrango itaimana rwai ndigakũrũmithanie na mũrango mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo Waithaka Chairman ndakuona aramenyithia kũrĩa ndũnyũ njerũ no Kameme nduthi ciothe cihingũrĩire Kameme. Asante sana Chege wa Cookies kuma kũrĩa Kariobangi Light Industry. Asante sana ona nĩ ndakuona John Chege John kuma kũrĩa Gĩthumo mwena wa Mũrang'a. Asante sana hamwe na mũndũ ũgwĩtwo timu wa Makwa Mary Rion kuma kure mwana wa Marafa weteithie kajira tu hamwe sana. Asante sana mwaniki wa Dania ndakuona noririkana kuguthuka hare star 710 hash box nĩ ithathatũ cagũra kamwe nĩko keno hotani waku ukorwo wi mbeca-inĩ ririkana box imwe na ciringi 300 harĩ na ciringi 200 ekũringana harĩa mũnyaka waku ũrĩ na ririkana next week nĩ gũcokia ciana thukuru ũguo mbeca cia bithi no ciethe hau star 710 hash ũcagũre gathandũkũ kamwe nĩko kena mũnyaka waku. aire tutarugama ikiatomo thakare uguo irere njega tamairi monjoki na waithira onoke namba ruthu ndirona taigirega singi thathatũ nĩũkanengera tacemania na maweka iritu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainũka ũrĩra tondũ ngona matandagwa nawe na maweka iritu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainũka ũrĩra tondũ ngona matandagwa nawe. Wona wanyenda uhe kĩrĩa gĩothe wendaga na ti maheni ona waka ithuĩ no tũgaka acio makwendaga mamũnyete mwana wa Jeni arĩ na ngatha makĩrĩra ithuĩ na kũmatha na maweka iritu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainũka ũrĩra tondũ mwana matandagwa nawe na maweka iritu ĩno nĩyo thimũ yakwa wainũka ũrĩra tondũ mwana matandagwa nawe.
etagwo Sami Muijo itura ria kiria-ini Ati maheni Titikiria ngwitage switi Ngwitage Nandi Onanagia gaita maithori Na twahikania Tugetwana dadi na mami Na mawe kairitu Ino nĩyo thimũ yakwa Maindoka ũrĩra tatagwo na mata na nawe Na mawe kairitu Ino nĩyo thimũ yakwa Maindoka ũrĩra tatagwo na mata na nawe mawe kairitu ino nĩyo thimũ yakwa maindoka ũrĩra tatagwo na mata na nawe na mawe kairitu ino nĩyo thimũ yakwa maindoka ũrĩra tatagwo na mata na nawe Maito mojiari ewa imilio na kojia Kenda era koina ligito Enyito kekia tera doa meri etatu Kuraya na gwito etini Kora maito kuita Nake baba kora githiko Inyitwo gĩikia njara andũ a mĩeri ĩtatũ Kũraya na gwitũ ĩtini Nditwaririe na thaguo handũ-inĩ ya rũracio Ngĩmũnengera mbũri na ng'ombe Ndaraciria ngenete ta mũndũ wanaruona Ruo na thĩna cionagwo nĩ arũme Ndaririkana hĩndĩ ĩrĩa twenana warĩ kairĩtu kanini mũno waigire ndũkandiga na niĩ ndigagũtiga kũraya na gwitũ ĩtini na ndaririkana hĩndĩ ĩrĩa twenanaga ngui cia gĩcagi gĩkũaga waigire ndũkandiga na niĩ ndigagũtiga kũraya na gwitũ ĩtini Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũkamwe ingĩnanga kũmenyithĩtwo live kũrĩa gwa Kameme FM official fan page mwana wa Facebook Wanyoike Mechanic nĩ ndakuona Kajira wĩ mitamboni sana Merkibe ona we nĩ ndakuona Kajira gũgeithirie mũthoni wa wanja mũno asante mũndũ gwĩtwo Waithaka chairman Oria Dedani na ũgeithirie Dedani wa mkongi mũno na ngatho cia mwanya thũita wa Wangũi na niambia uko tuned asante sana Joan Shikegwa Mama Taraji Mama T Kajira mitambo-inĩ mũno asante sana no ririkana kũgũthũka harĩa star 710 hash star 710 hash tũthandũkũ nĩ tũtandatũ kamwe nĩko kena mũnyaka waku star 710 hash ũcagũra gathandũkũ kamwe ũkorwo wĩ mbeca-inĩ
ona mundu gwetwo Panwe Wainaina kuma kure mwana wa Karatina University aranjira kunoka meme mwaniki wa Dania Nyathona asante sana gikonyo wa thoko ya Kayore aranjira no volume murongerera ona thina cionagwo nĩ arũme ĩru ona thina cionagwo nĩ arũme Tomeiro marũa nĩ aratakwa kenarĩ kũndũ kwarĩ na matĩ na makĩnjĩra ndikanatiga ngita kama ũrĩre na cia macindano mangĩona marũa ti maiganu nĩ wega moke tuonane makĩnjĩra kamwana wa thĩni nĩ mũnyaka nĩ ũndũ wa gũgũkora gũkaĩ Wale muthenya wa Jumapili yona nĩ wega ndĩkinyie kuo ngeonere kĩrĩa kĩganagwo ĩtainũka ngaheana rũgano gĩnyite gũndwara oe manyanga na njoya kondi tũthiĩ tũkenane ngere ikeno ĩ mũndũ ũmwe ndehagĩrĩrwo njĩra gũkaĩ Gitana mũkwanyu ĩkioko manyanga na kondi tũgĩkinya gĩcagi gĩa kĩnarĩ twakorire twetereirwo ta mbathi twakinya tũkĩnjĩra nĩweka wega kamwana wa Jeni ĩno menye kuna nĩ wangenia ingiuma na iria na gũitĩrĩria Ira Paolo Lutwara manyanga na niĩ njoya kondi tũthiĩ tũkamane ngere ikeno ĩ mũndũ ũmwe ndehagĩrĩrwo njĩra ĩtwakinya akarĩa kĩnjĩra nĩweka wega kamwana wa Jeni ĩno menye ona nĩ wangenia ingiuma na iria ndagũitĩrĩria na twakinya twakorire iretu athakora kawao wataria tatawa gũtiarĩ tawa ndaũrirwo kici nĩ mũirĩtu na maika irĩake nama yaenagia ta nyanya yaiga njoro rũcinĩ yurĩirwo gũciarwo wega Unise igũrũ igĩikara komemba nacio kũmba kũmba ikĩrute thiko kamwana wa Jeni akĩigĩrĩrwo thũmbĩ gũciarwo wega Unise igũrũ igĩikara komemba nacio kũmba kũmba ikĩrute thiko kamwana wa Jeni akĩigĩrĩrwo thũmbĩ rĩkwa rĩ mwago tũkĩinũka nĩ tũimagarĩrio na irĩtu makiga kamwana tũgatinangie gacunjĩ o gacunjĩ gacunjĩ o mũndũ ainũkie kwao tũrake ithuothe Thirindi wakwa ũike mũnyita guoko inakaĩrĩga kiuga ezona thathiĩ kũrĩa kici ngona jaji taratuona kiuga ezona thathiĩ kũrĩa kici ngona jaji taratuona ngĩũkĩra na mũndũ na thirindi wakwa ũige
munyita guoko nyaka iriga iwa soda nade ko kisingo na jaji taratuna iwa soda nade ko kisingo na jaji taratuna Aku kira la monde de jone hago kendia. Endo como caramani de uga. O kira la mo. O gata que. Princesa. No molaigua. No molaigua. Desia dentro. Pada de joa close. Asante sana thitawa wagoi kajira we mitambo-ine muno no kajira nyendithirie mugeci wa madevu happy birthday akajira mitambo-ine muno asante sana Karango ando itonie nge makamono Keoria ngoro ine kaego kongwa sikarangago nando irende agacia boiro amina sirode Keriganero de sigondare tone baba modia Nikae kameka itomi Moka mwero ne mga na nige mo ikimothaka Nige tumero kiarume amina sirode Na yo ambia kenda tu ni ukuranite ona githeri na kiria Tondu nigo sana kandasa no kire tene Mawe sirode gitumio thaka waku ba utuire irio cia rume ucenjanagia rume taguo na nigo guthukire ni murimu wa ukimwi amina sirode Ningenda uthukirie ritwa riakwa gitumi ni tondu ni kanjura wa maragwa Ndigenda kwaga mete githurano giki gikite utwikite wa kamwana amina sirode Sirunde gitumio thaka waku ba utuire irio cia rume ucenjanagia rume tanguo na niguo guthukire ni murimu wa ukimwi amina sirunde na tando nie ndire mumara ndureke tutigane ndiukaikio ni mumara Kanitha-inĩ witũ wa Kũrinũ nĩ kũrĩ na airĩtu aingĩ nĩngũcagũra kamwe ikie njũ amina sirunde niĩ thiaga kanitha wa Kũrinũ njũ cagũra karĩ atando niĩ ndirĩ mũmaraya ndũreke tũtigane ndiũkaikio nĩ mũmaraya
kanitha-inĩ witũ wa Kũrinũ nĩ kũrĩ ndĩrĩ ndacagũrire kamwe ngĩikia mina cierũnde ndahikirie kena niwe egũgĩtũraga oho na ciage waiguta we are single by profession inyuĩ nĩ inyuĩ mũratũma Nairobi kure mafuriko inyuĩ ni single by profession ulisikia wapi ama ni I wish ungekuwa single for Christ wewe waririe mundu ni aratereta muno wangari Nigauga ni single by profession. Iyo ithomagirwo ku. Iriku yo? Iyo gutuika single. Iyo thukuru ucio thukuru ndioe. Akatombe turihe biru ciganona etugucokereria thutha wa kahinda gatari kuraihu no ririkana gutengera kuria gwa star 710 hash ucagure box imwe ukorwo wi mbeca-ini guku no gwa Kameme Kayuka Muingi. Mwezi huu wa Mei, changamka na Star Times. Tunaleta joto na channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy magic na adventure zaidi kwenye Kili Channels. Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa sporti, wrestling, basketball na football. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channels. Lipia subscription yako, changamka na Star Times. Download Star Times on app kwa burudani kemkem wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Muthenya wa Sunday Kameme Kayuka Muingi tukuihuragira itari amwe Lucy wako ndinoda bebe muko sebente ndenda gutwara thoko ore itaha ya moyo kwebise honoka adagetekeka yoyo obeti mwega nimere mutumia uria wa thoko ndina oda bebe mihuko 70 ndirenda gutwara thoko o riu NQR yaku ebise Mary ihinda rĩrĩ wĩra wĩ busy mũno na rori ciothe no delivery cireka ni sawa basi reke nyone uria ngwika oda ĩno ikinye thoko atiriri madamu na githĩ to warie na mundu uri wa Isuzu ugure NQR njeru niĩ ndĩraiguire atĩ rĩu no ũgĩe na rori njeru na deposit ya 5% kugerera partnership ya Isuzu na Coop Bank wena ma eni na ningĩ nĩ megũkũhe working capital ya nginyagia milioni 1 ya gũkũria ũrĩmi waku he reke ndĩmũhũrĩre thimũ Thĩinĩ wa mũtũrĩre maũndũ nĩ mathiaga na mbere na njĩra njega rĩrĩa tũrarutithania wĩra hamwe na nĩkĩo Isuzu na Coop Bank manyitanĩte nĩguo ũteithĩke biacara-inĩ yaku wĩna 5% deposit rĩu no ũhote kuoya Isuzu NQR njerũ chua kana ngari o yothe ya Isuzu ũrĩhe na mĩaka 6 na option ya thikũ 60 repayment holiday to cooperate tusonge mbele pamoja ũhoro makĩria hũra 0800724724 kana star 824 hash mawatho na mekana kuhuthika. NIBS Technical College. Goko NIBS uri na mweke we murutwo go train skills na world class facilities. Mushiari ino noyo college iria ingekuhe value for your money. June intake niravie na mbere coordinator engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi nyingi. Tosherere campus Shito, Nairobi campus Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road campus Ruiru Kibo, onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Ponyoka na V8 Action. Madaraka de Eve ponyoka.com. Niturakuhe mweke wa kuidokia Toyota Land Cruiser V8 Jero. Kwiyandikithia tumaritwa kukore 23500 urumirire makinya. Kwiyandikithia no shiringi 1000. Kwiyandikithia maita maingĩ ukongerera bidding point na mweke wa kuidokia V8 eno. Kumiona, kumihutia, kumirudumia. Ipaketwo 2 Rivers Mall Grand
Floor. Auction ne mweri dhata wanu May 2024 hwaini dhaikomi. Ponyoka.com, it's your time. Ni wakati wako sasa wakuponyoka. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ Mũingĩ nĩtwacokereria na tũgagũcokeria ngatho twĩta Kameme Kayũ Mũingĩ nĩ ũndũ tũragũkaĩra na ũratwĩtĩka na thengio wĩ ũtũhete ũteithio nĩ ũndũ wa andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũtino kũrĩa kana mũtino wa mũiyũro kũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ. Na rĩu mũthenya wa kerĩ next week Tuesday mweri 14 tugakorwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Maĩ Mahiũ. Kameme Kayũ Mũingĩ tũkamba hema citũ kũu Maĩ Mahiũ tũnyitanĩre na andũ acio gĩcigo gĩkĩ kĩa Maĩ Mahiũ gũtambũrũkia guoko gwa tha nĩ ũgoka ũnyitanĩre na ithuĩ tũkĩarahũka tũgĩcanjamũka na tũkĩgangara ĩmwe kwa ĩmwe kuma Maĩ Mahiũ PBB Prayer Center kwa Wangũnjiri haha nĩ barabara-inĩ ya Maĩ Mahiũ gũthiĩ Naikuru. Nĩ mũthenya wa kerĩ ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ tũkĩarahũka tũgĩcanjamũka ona tũkĩgangara tũgĩtambũrũkia guoko gwa tha na tũkiumagaria indo ici iria mũtũhete. Na we ũngĩenda kũrũgama na ithuĩ ndĩrakũmenyithia no tũrehere irio nyũmũ nguo twĩna nyingĩ for now no ũngĩhota wone kamũtu mbembe mboco mũcere maguta ma kũruga sukari no tũrehere haha DSM Place Kijabe Street ũngĩũria gwa Kameme nĩ ũkuonio nĩkũ. Na ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũtũsupport kana nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra kana gũtũteithĩrĩria kũnyitĩrĩra andũ acio a gĩcigo gĩkĩ kĩa Maĩ Mahiũ. Ũndũ turaga mũndũ wa thĩ na kuga nĩ sorry etie enyihia mũno nĩ wĩya wakwa ndaiga nĩ sorry ndekera enyihia mũno nĩ wĩya wakwa ndaiga nĩ sorry ndekera kũria kamũngũ werũ-inĩ ũyũ kahe kĩruru iconoke thima nyue maĩ ngĩgĩe na mwĩhoko wa gũtũra. Gũtirĩ ũndũ turaga mũndũ wa thĩ ta kuga nĩ sorry ehĩtie ndĩnyihia mũno nĩ wĩya wakwa ndaiga nĩ sorry ndekera ndĩnyihia mũno nĩ wĩya wakwa ndaiga nĩ sorry ndekera kũria kamũngũ werũ-inĩ ũyũ kaũiconoke tuthũra gĩthima nyue maĩ ngĩgĩe na mwĩhoko wa gũtũra. Nĩ rĩu sasa Kamũngũ mwani mama na kangoriri kana ngarĩra ngĩũria rĩu ũngiuma na kũruo rũrũ rũthirathire andũ andore njiguaga kũrĩa ũgĩikamba ngahũya ngatema ihenya ndorete kuondoreka na wakorwo hau ngoyaga nguone rĩngĩ ndĩre arĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkonokĩta we nganacokere mahĩtia oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre arĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkonokĩta we ndikanacokere mahĩtia.
ndegerire ngena tarĩ kĩama kĩa Ngai githĩ kĩarĩ kĩama kĩa ngoma nyanya ũrĩa werithĩtie ngima thutha ngene twenane nyonaga ũgatema ihenya ĩndĩ ĩyo ndiũĩ wanyuĩte kĩ oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndĩtirie nĩguo ingĩkonokĩtawe ndikanacokere mahĩtia oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndĩtirie nĩguo ingĩkonokĩtawe ndikanacokere mahĩtia Aresi mwandima mathaka ngũririkana ngarĩra mahĩnya ĩndĩ ĩyo ndiũĩ wanyuĩte kĩ andũ ũrĩa njuaga kũrĩa gĩikamaga hũĩga onagana rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndĩhĩtirie nĩguo ingĩkonokĩtawe ndiganacokere oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndĩhĩtirie nĩguo ingĩkonokĩtawe ndiganacokere mahĩtia ũcio nĩ cũcũ waiga igue kĩmwana gĩakwa nĩkĩo ndatharũka oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndĩhĩtirie nĩguo ingĩkonokĩtawe ndiganacokere mahĩtia oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndĩhĩtirie nĩguo ingĩkonokĩtawe ndiganacokere mahĩtia Nere sasa Wetareke Wakare Wetareke Wakare Ore wakamemeka yokamwige roshikete goshika okirikana kuguthuka harĩa star 710 hash star 710 hash box nĩ ithathatũ cagũra kamwe ũkorwo ĩ mbeca-inĩ aya rĩ mũndũ gwĩtwo Anthony Kimani namba yaku yambĩrĩirie na 0711 ĩkarigie na 706 0711 706 wacagũra box number 4 ũrĩa njugire box number 4 mũthĩ ĩtarĩ na kaũndũ kega box number 4 hau thĩinĩ wakora ciringi 30,000 congratulations mũndũ gwĩtwo Anthony Kimani nĩ ũndũ wa kũingĩra harĩ star 710 hash wacagũra box namba 4 waigĩrĩra ciringi 50 peke yake na wehotanĩra ciringi 30,000 nĩ ũndũ mũhũthũ kũguthũka harĩ star 710 hash tũthandũkũ nĩ tũtandatũ kana box nĩ ithathatũ ũcagũre kamwe ũkorwo wĩ mbeca-inĩ kamwe nĩko kena mũnyaka waku Thank you mũno mũndũ gwĩtwo Shirumbo Nyeza ũkanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ mũno asante sana Urata wakwa mbere ya umene Kawokambire gũcirana ngoro Ndagũthaitha wambe ũririkane Ndũgatengere kũndũngana irumi Ndũgatengere kũndũngana irumi Gĩciro rĩkũ gũcia kũnjirithia ũrĩa ũkĩrĩte wendo wa thakame ndagũthaitha cokia ngoro ndundu nĩngũigua thoni tũgĩcira nawe nĩngũigua thoni tũgĩcira nawe
ndaririkana rĩrĩa warwarĩte ĩwoi ndiagũtirikire ndarutirwo thakame ũgĩkĩrwo mũrata wakwa wĩ hakuhĩ gũkua mũrata wakwa wĩ hakuhĩ gũkua igũkũrĩria thakame ya Ngai ĩndĩ nĩngwenda gũkũririkania ĩmwĩki wega rĩrĩa wona wega na weka ũru ũkarĩo na ũru na weka ũru ũkarĩo na ũru ndaririkana rĩrĩa arwarĩte ĩwoi ndiagũtirikire ndarutirwo thakame ũgĩkĩrwo mũrata wakwa wĩ hakuhĩ gũkua mũrata wakwa wĩ hakuhĩ gũkua ndaririkana rĩrĩa warwarĩte nĩnarutirwo thakame ũgĩkĩrwo mũrata wakwa wĩ hakuhĩ gũkua mũrata wakwa wĩ hakuhĩ gũkua rĩu sasa mũrata ma nĩ mũru ũtũmaga mũndende ũtangĩmwenda kana ũtangĩmũtua ndari mambere ngoro-inĩ matiarĩ mahĩtia makwa kũigua nĩ ndakwendete na kwendana gwitũ ndari kwarĩ mahĩbĩti mahĩmbagĩria mũnyeni ũkambata mwĩrĩ ũkahũra kĩci ngaigua ndirĩ ũndũ ndigĩtie ũkanjĩra ndũngĩenda kũimagini ũrĩa kũngĩhuana ndari korwo no tũtigane ndoraga mbica yaku ĩrĩa we waete na menya nĩ wandigire ngaita maithori na kũhea ndureci ciakwa inya ithatũ mũgwanja ngandĩka marũa mwenda mũranga nĩmegũkinya Jatana mweri-inĩ ira agenda witũ nawe onayo nduma korono yũrio no yuge na kũigua yo kĩnjĩra tũkandiga wendo waku ndari-inĩ wathũkirie kũrĩa kwega ũiguaga atĩa mũnyeni mwĩmbanĩirie nocio kũrĩa ũiguaga atĩa mũikaranĩtie nyũmba ĩmwe na marĩa twandeka nawe tũcarithi mwendwa kũrĩa kahĩwa marorire ũkĩmona metũ ndoraga mbica yaku ĩrĩa we waete na menya nĩ wandigire ngaita maithori na kũhea ndureci ciakwa inya ithatũ mũgwanja andĩka marũa mwenda mũranga nĩmegũkinya Kotamisaga kisiria takoeaga ati kotamisaga kisiria kotamisaga kisiria takoeaga kotamisaga ikeno twakenaga twĩna mandiga ndirĩ ũndũ njithĩragia ti kũrĩa na ti wĩra nĩwe warĩ motivĩta na ningĩ rĩ nĩ voca ndoraga mbica yaku ĩrĩa we waete na
menya nĩ watigire maita maithori na kũheanure ciakwa inya ithatũ mũgwanja na ndĩka marũa mwenda Mũrang'a nĩmegũkinya Rusari na ngoro wa nyona no rigo nĩ tha one ũrĩa ndahinyarire nĩ gũgwĩciria mwendo korwo ngoro ya munyoka na munya na njine ndirikana itarĩ ngoro gĩtũmi no nyende ũriganĩre ndiretĩkia atĩ Rosa nĩ wahikire ndiretĩkia atĩ ũretwo mũtumia wene nĩ hinya wĩtĩkia ũi maĩ atiwinya ndiretĩkia no atĩ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũrĩ ma nonire mwene ũkiuga ndĩikarie ta gĩtingĩ Oh yes, mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ, asante sana. Rwĩmbo rũrũ rwaino Chege John araiga rũkinyĩre Vijikauka kũrĩa mwena wa Naikuru. Viji ũrorio kota misaga mũndũ ũgwĩtwo John Chege John. Nawe ũrenda sikiza tune tũmande mwa N kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free ndũrĩ kĩndũ ũraregwo watumania gũtũmĩrwo ndũmĩrĩri kuma kwa Safaricom ĩna ndeto makĩria tũmande mwa N kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free ndũrĩ kĩndũ ũraregwo wamũkĩre sikiza tune ũrĩa kwenda na ũhoririkane kũguthũka harĩa ha star 710 hash star 710 hash box nĩ ithathatũ ũcagũre kamwe na ndakumenyithia kamwe kena ciringi 300 kau kangĩ kena ciringi 200 90 ũguo hakũringana na mũnyaka waku na wega wa star 710 hash nĩ atĩ wacagũra kĩrĩa wahota na ũmenyaga hau hau wahingũra ka box gakorwo kena mbia ũmenyaga hau hau star 710 hash ũcagũra gathandũkũ gaku ũkorwo wĩ mbeca-inĩ gũkũ nĩ gwa Kameme Kayuka Mũingĩ. Andĩtwe ndaine ũkiuga tũrare na tũrare ndaigire ndigagũkararia ona tĩri ũngĩtuĩka cukari ona tĩri ũngĩtuĩka cukari mũrata wakwa njũkwana ta maitũ tondũ agĩgũciara nĩanjiarire wanyinana nĩerekia kĩugũgwete wanyinana nĩerekia kĩugũgwete rekia makora kwenyũrĩre ngwacĩ no tĩyende ngũtinĩrie nyama kenaga tũkĩrũmanĩra mũnyaka witũ nĩ kwenda kwa Ngai mũnyaka witũ nĩ kwenda kwa Ngai makora kwenyũrĩre ngwacĩ Wangari no tĩyende ngũtinĩrie nyama kenaga tũkĩrũmanĩra mũnyaka witũ nĩ kwenda kwa Ngai mũnyaka witũ nĩ kwenda kwa Ngai kwenyũrĩre ngwacĩ tĩyende ngũtinĩrie nyama kenaga tũkĩrũmanĩra mũnyaka witũ nĩ kwenda kwa Ngai mũnyaka witũ nĩ kwenda kwa Ngai mũrata
hindi karema mũgũnda mũrĩme kuma werũ wa Nairobi awakare ndikarĩra ikinya mbũri yakwa ĩtarũmĩte mũgũnda mbũri yakwa ĩtarũmĩte mũgũnda mahĩtia makwa ndirĩ irigo ikũrũ ndirĩ kĩndũ gĩakwa nonga nairwo nĩ Ngai no ngoro njega nairwo nĩ Ngai atĩ no ngoro njega nairwo nĩ Ngai atĩ no thuti njega hetwo nĩ Mwathani no thuti njega hetwo nĩ njuge mũgĩcambia thuti ĩno yakwa auga nĩ ya goro mwĩtĩki nĩ ya goro ona atirĩ mũndũ ũracambia thuti yaku tugire nĩ ya goro mũtikĩrute indo harĩ ũndũ ũngĩgathĩria mũndũ na ndũuma kĩndũ rĩu ningĩ tũrute indo mũcendũ indo ici nĩkĩ ireka gũkũ tici namba yakwa nĩ 0790073956 kia ikĩndũ ndũkiuge kahora 0790 horera kia indo rĩu tĩndĩ ingĩthera ũguo kia ikĩndũ andũ arĩa mwĩ Facebook kũrĩa kwa Kamwana wa Jeni na official page ya Kameme nĩ magũra gĩkombe kĩa maĩ gĩkombe kĩa maĩ 0790 073 956 tikĩue nawe ũtakĩndeheire marũĩ horera 0790 073 956 ikia ikĩndũ mani nĩ nĩngũgeretie ndona Samueli good koguo nĩngũkorwo kanyamũ na kioko ndũkahace ũmũthĩ gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ tũgũcokereria